Thutha wa hĩtahĩtano na maabitha a borithi, ateti a NASA magĩkĩrwo mũkana wa kwaga gũtabania mũcemanio wa gũtũnga Raila Odinga mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Atongoria aya a NASA matĩmĩire kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra. No maũndũ matiuma ta mũtugo, amu ateti aya megwĩkinyagia kĩharo-inĩ gĩkĩ ũmwe kwa ũmwe, amu nduma mũcemanio mwĩtĩkĩrĩku. Gharama sitasimama, maovu yakitawala. Ũrĩa warĩ seneta wa Machakos Johnson Muthama akiuga mũkana wa mũnene wa borithi Joseph Boynet ndũkamagiria gũtũnga Raila, mĩario o ta ĩyo ĩkĩamũkĩrio nĩ seneta wa Siaya James Orengo. Tutatoka na kuku, tutatoka na paka, tutatoka na umbwa, tutatoka hata na panya na kila kitu inaishi Kenya. Kila mtu lazima saa 1 ya asubuhi kesho tuko katika International Airport. Nao na gũtuĩka amwe a ateti aya arĩa nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Irathĩro Babu Owino, mũmbunge wa Ruaraka TJ Kajwang' na ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa gĩa Starehe Steve Bogo nĩ mekorire moko-inĩ ma watho na gũcoka kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Milimani kũrĩa macoka kũrekererio mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũteti kĩbĩra no ũthire na mbere. We will not stop an idea whose time has come. We will fight for the oppressed. As leaders, we will fight, and we will fight till the end. In fact, they should know that we are going to resist, not only resist, but we are resisting with a ruthless revolt. Ateti aya a NASA no maugire nĩ makehĩtithia Raila Odinga wona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ehĩtithio. We are not going to relent until the day we go to Uhuru Park tuone baba ameshika Biblia aseme mimi Engineer Raila Amolo Odinga na hapa ya kwamba Rĩu borithi matigĩtwo na kĩbarũa kĩritũ mũthenya wa rũciũ kuona atongoria aya a NASA nĩ meranĩire gũkanarehe arũrũngani kuma icigo iria manyitagwo mbaru. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.